Endometriosis ni thina ukoretwo githĩnia gikundi kia atumia aingĩ aria makoretwo makenyarirĩka no magakira. Wanjikũ wa Munene ni mũirĩtu ũkũrũ wa mĩaka 33 agĩire na thĩna ũyũ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 13. Ona rĩrĩa ndathire high school ndathiaga mami anjeraga thiĩ akangũrĩra Panadol kanjera ndakwĩra ũthiĩ cukuru tondũ ndathomire day school. Rĩu ndathiaga ngakoma sick bay-inĩ. Rĩu cukuru matiramenya ndĩkuo no mami aramenya ndĩ cukuru. Baba akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ ndonaga kahinda gakwa na ndarĩ na ruo. Ngĩra ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndĩraturwo mũno akĩtheca cindano. Ngĩmenya haya kume no thecwo cindano ruo rukapungua. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria gũsave. Ũndũ ũrĩa wathire na mbere kũmũthumbũra nĩguo oire ikinya na akĩmenyithia aciari ake marĩa aragerera. Ngĩra mami andware thibitarĩ na nĩguo ndatwarirwo thibitarĩ rĩa mbere. Ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ no thibitarĩ ndathiaga ndiahotaga kuoya na help ĩrĩa ndendaga. Gwakinyĩte ona ndagĩtarĩ ũmwe akĩra mami ndwarĩte STIs tondũ kĩndũ kĩmwe endometriosis yekaga nĩ gũkorwo wĩna infections frequently. Stephen Karanja ni mũtaramu wa mĩrimũ na mathĩna ma atumia na nĩ arauga thĩna ta ũyũ umanaga na maũndũ ngũrani. Nĩ kũrĩ family cikoragwo cina thĩna wa rũthingo rwa nyũngũ ya mwana. Nĩ kũrĩ airĩtu mombagwo makagĩa na karima gaceke mũno kuma nyũngũ ya mwana gũthiĩ nja manjirie kũnyua dawa cina hormones. Ta dawa ici ũkuona makĩnyua cia family planning. Mũtumia no agĩe nĩ ũndũ wa gũthĩnjwo either akĩrutwo nyamũ iria cikũraga thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana cietagwo fibroids kana agĩthĩnjwo nĩ ũndũ wa mwana. Macio marĩ mamwe ma maũndũ marĩa Wanjikũ agereire nĩ ambĩrĩirie kũrigitwo na ndagĩtarĩ makiuga no nginyanagia akorwo agĩthĩnjwo. Ndathire Kijabe, ndathire ta mweri ũmwe na kĩndũ o Friday makĩndora makĩenda kũmenya nĩkĩ na hau niho ndekire operation ya mbere na hau niho ndamenyire ndĩna endometriosis. Tikite operations 10 ona ciari akwa matioyo ũguo. Ndagĩtarĩ Karanja akiuga atumia nĩ magĩrĩirwo gũikara magĩcũranagia rĩrĩa mona ndariri ta ici. Makanjia gũtahĩka hĩndĩ ĩyo, makanjia kũharwo, makanjia gwĩteithia bata mũnini kaingĩ, makanjia kuona agĩthiĩ bata mũnini hĩndĩ ĩyo ena kahinda akona mathugumo mena thakame. Athiĩ bata mũnene akanjia kuona thakame kĩoro-inĩ. Ona angĩ makanjia kuona kahinda kao gakiumĩra mũkonyo-inĩ. Imwe ciacio arĩ iria Wanjikũ akoretwo nacio mbere ya kwambĩrĩria kũrigitwo. No arĩ thabarĩ-inĩ yake ya kũrigitwo nĩ atũnganĩte na mathĩna maingĩ. Remagwo nginya gũka wĩra, ngaremwo kwĩrutĩra wĩra wakwa wa nyũmba. No niĩ nĩ ngoretwo na bahati ya kũhota kuohia no ndihotaga gũkinyia mĩeri ya gũciara. Nĩ nyumĩte nda. Rĩu nĩ ndĩranyua ndawa cia depression, nĩ nyuaga ndawa icio ingĩ cia ruo na kĩndũ ta kĩu. Ndagĩtarĩ Karanja akiuga no nginyanagia mũndũ etĩkĩre kuona thĩna ũyũ ndũhonagwo kaimana, no ũrĩa ũrĩ naguo no nginyanagia akorwo akĩhũthĩra ndawa. Aciari nĩ morĩtio rĩrĩa mona ndariri ta ici kũrĩ ciana ciao cia airĩtu nĩ wega kũmategera matũ na kuona ũrigitani narua ta ũrĩa kwahotekeka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.